Arũmĩrĩri a kanitha wa PCA maumĩrĩte kwa wĩingĩ kanitha-inĩ wa Ngai-inĩ Mathĩra kaunti-inĩ ya Nyeri kũhanda mĩtĩ rungu rwa mũbango ũrĩa manyitanĩire na rũhonge rwa mĩtitũ. Kanitha ũrĩ na muoroto wa kũhanda mĩtĩ milioni 10 nĩguo kũhũra mũbango wa thirikari njeki. Hĩndĩ ya mĩhang'o ĩyo, mwandĩki mũkarũ ministry ya mĩtitũ Ephantus Kĩmotho augĩte thirikari nĩ ĩratanya kũhingũra mĩtitũ kũrĩ agethi a mĩtĩ. Mĩtitũ no gũkorwo na plantation na kwĩna natural forest. Eno plantation rĩ ya ĩkoragwo ĩho nĩguo ĩgethwo ya machua nĩguo ĩhote gũtũhe mbia cia kũhota ku maintain the natural forest kũndũ kũhingũra na twanjie kwendia. Kĩmotho nĩ agathĩrĩirie ikinya rĩu rĩa kanitha wa PCA akiuga wĩrutĩri wao nĩ ũkũhũra njeki itanya rĩa thirikari rĩa kũhanda mĩtĩ bilioni 15 gũgĩkinya mwaka wa 2032. Kwĩna target rĩu mũthĩ nona nĩ twa launch na hamwe na PCA Church. PCA Church nĩ mera members ao mahande mĩtĩ milioni 10 na maratangĩra mahande mĩtĩ yo kahinda gaka ka mbura. Koguo nĩ kũrathiĩ na mbere na ũhandi wa mĩtĩ. Moderator wa kanitha wa PCA Thegũ Mũtahi orĩtie arũmĩrĩri a kanitha acio kũnyita itemi mũbango-inĩ ũcio nĩguo gũkinyĩria matanya mao. Ta PCA tondũ twĩna members makĩria ma milioni 4 na twĩna mĩgũnda ya kanitha na twĩna mĩgũnda ya macukuru na twĩna mĩgũnda ya members yaitũ. Tukiuga ũguo thirikari roiga noguo maandĩko maroiga andũ mamenyerere mazingira. Nyeri one handite mĩtĩ mĩingĩ ũguo tondũ nĩtũthiĩte kuona nĩ tũrĩ mbere mũno no tũrahinyĩrĩria atĩ tũthiĩ na mbere kũhanda mĩtĩ na nĩgetha itũra rĩrĩ ritũ rĩa gĩtarũ gĩkĩ gĩa Central tũtikanatuĩke rĩngĩ agũkaheo irio nĩ ũndũ wa wagi wa mbura. Twahanda mĩtĩ mĩingĩ mũno ya makadamia na rĩu nĩtũretĩkia atĩ ona rĩera nĩ rĩgũcenjia na kono nginya ũteme ũgatema mũtĩ na ũkahanda ta 5 na mĩtĩ nĩ ĩteithagia mũno tondũ nyoni nĩ tũra nĩ irambĩrĩria gũka especially Nyeri nĩ ũndũ wa mĩtĩ koguo nĩ cikaro cia nyoni. Handũ-inĩ ha Inooro TV Ngai-inĩ Mathĩra kaunti-inĩ ya Nyeri gĩtagwo Martin Mũnene.